Haya, mwirori Muthingi TV na giteo kinene ngai kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngikumenyithia maria marikuo thiini ria iriko ya mohoro ni muhoko wakwa ate muthenya waku niragutwarithia hu wega na ni ndagikarira giti kio memerekia ngumenyithio ta uria bururi ragithi na mbere na kwiriunga mbere ndaya twambe tumukire matemo ma mohoro. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati igo Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu ni metikiritio kiwatho kururungana. Ndwagirirwo gutwarwo police station. Ni undu wa defamation. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. No mwaka ukona evidence na nie ndina right ya ukureport. Ndufate kuruma mundu o wothe ona kungigia na thina ni kufate kuya ikinya ndira kwagiriire. Nyitanagira na nie your lady Waitherero wa Njoroge thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
to kuhagira riko na kuihura. Nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ igoti-inĩ rĩathĩte seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ikĩũngano wa gĩkuruhanio na ngukumio ya makĩria ma ciringi bilioni 1. President William Ruto Eldoret alikuwa hata wanawaua tushakaona hawajafanywa vinavyofanya mtoto wangu. Na nyina wa mwana ũrĩa ũraguraririo ciĩga cia thiri gũtumũra gĩthagathago igoti-inĩ rĩa Kakamega agĩkwĩra cira wa mwana wake nĩ ũrahũthio. Nĩ nyambe ngũcunge mũhera mwĩroreri wa Mũthingi TV kumana na gũtukana kwa mĩtambo no atakĩrĩ nganjĩrĩ ho. Timu itũ nĩ ĩgĩetete wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makorwo magĩkia kana magĩkĩagĩrĩra gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Tũkĩanjĩrĩria kana mohoro maitũ nĩ atĩ igoti rĩa kaunti ya Naikuru nĩrĩkĩtie gwatha seneta wa kaunti ya Uasin Gishu ũrĩa ũĩkaine ta Jackson Mandago akorwo agĩikio ngono nĩ maabitha a ũgacĩru arĩ hamwe na atongoria matiganĩte a kaunti ĩno gwata Joseph Muritim ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa mathako kaunti-inĩ ĩno, Mesha Krono hamwe na Joshua Lelei magĩkwĩrwo mũbango wa kungumia makĩria ma ciringi bilioni 1 na iria cietanyĩtwo kũhũthĩka nĩ arutwo gũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Finland nĩguo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Kũringana na riboti iria tũkinyĩte nĩ atĩ mũcirithania mũnene nĩ atanyĩte kana nĩ ugĩte atĩ atatũ megũkorwo magĩkinyio mbere ya igoti gũkorwo magĩcokia cira rĩrĩ. President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa gũkorwo akĩhingũra kana gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kĩgomano kĩa devolution rĩrĩ aciari marehĩtĩte kũrũrũngana no ĩndĩ marauga atĩ matigũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno kumana na gĩtĩo gĩa President William Samoei Ruto. Na mbere nĩ atĩ nake nyina wa mwana ũrĩa ũrakorirwo akĩhũrwo nginyanagia gũthũkangio ciĩga ciake cia thiri nĩrĩkĩtie gũtumũra gĩcanjama makĩria igoti-inĩ rĩa Kakamega kana igoti-inĩ rĩa Kakamega na kũrĩa cira wa mwana ũyũ ũrathiaga kana gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtetia njĩra ĩrĩa cira ũyũ ũratwarithagio naguo. Thutha ũcio kana mũcirithania wa igoti rĩu no rĩũĩkaine ta Viena Amboko nĩ ugĩte mũtumia ũcio Caroline Kamali aheo ihinda rĩa kũhoreria meciria itemi-inĩ rĩake gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wĩgiĩ ndeto ĩno na kũrĩa cira ũyũ ũtanyĩte gũthikĩrĩrio tarĩki 22 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023.
hawajawahi discipline mtoto. This court that there are other parents and other students in disciplinary issues in that school on that day. That's not in dispute. But Your Honor, just to look at both sides. These are teachers on whom this case has been hanging for now over 2 years. One. Yes. You are referring now to DMFI 2. Yes. Which is? DMFI 2 is apology letter. Councils have indicated that they can indulge us on that ground. We can have the witness stood down and we take another date. Tugakihoka ati mutumia ucio ni gukorwo akiona kihogotokia mwana wake tugithi na mbere munini wa president Rigathi wa Gachagua ni athiete na mbere na gukia na njira nene thirikari hituku akiuga ati ni arugamirie tabarira nyingi na makiri iria cicokire gukungirio uteti akiaria ari mwena wa Eldoret gukune kaunti-ini ya Uasin Gishu ni athiete na mbere na guthinyiriria ati ni gutigirira ati kana thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira ati tabarira ciothe na iria ciambiriirio ni thirikari hituku no indige kungirio uteti ta wakiwa mabarabara oro hamwe na weji wa demu itiganite ni ciakorwo ikihurwo cabi ni thirikari ya President William Samoei Ruto. Hamwezi kaa kama watu ya kijiji. Kwa hivyo huyu minister wetu Gikunjuro tumemwambia ahakikishe hii Eldoret imekaa kama city. Na kwa hivyo hii ni moja na iko zingine ataeleza. Tunataka hii town ikae sawa sawa, mkae ki Eldoret, mkae ki city, ndio mkija Nairobi tunafanana na nyinyi. Si itakuwa sawa sawa? Mnajua tulipopata uongozi tulikuta bolea ikiwa shilingi 7,000. Ilikuwa imepandishwa na wale jamaa. Ndio hapo rais akaagiza na akatoa amri ikapunguzwa mpaka 3,500. Naye Mwenyezi Mungu akatubariki akatupatia mvua. Tumepata mazao ya sawa sawa. Na juu ya hayo rais tena amepunguza mpaka 3,500 mpaka 2,500. Na hivi karibuni tunataka kufungua National Cereals and Produce Board ya kuchukua mahindi. Na hivi karibuni tutatangaza bei. Na tunataka hiyo pesa ikipatikana, hatutaki mambo ya mabroka, italipwa ukilete within 48 hours unachukua pesa yako unaenda. Tugithi na mbere ni ati nakio kiama kia mugukiri guku bũrũri-inĩ LSK ni githiite na mbere na gũtabania mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikia ngono mawakiri arĩa makurerĩkana matikinyanĩire ikĩro no ĩndĩ makoretwo magĩtungata mũingĩ makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a oro hamwe na kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa mũngũrũrio wonekanĩte kũnyita thing'a nĩ matarĩirie atĩ matigũkorwo makĩunĩra ritho thutha wa gũkorwo magĩikia ngono mũtumia ũmwe na ũrĩa akurerĩkana koretwo agĩtabania njama ĩno agĩtua wakiri no ĩndĩ ndakinyanĩirio no rĩu nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Maragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ nĩkĩambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ arĩa maretwo mawakiri ĩndĩ matikinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Kiambu na Murang'a. And today we conducted an operation of cracking the masqueraders within the region of Maragwa, where we received information from a client who had sought service at an office dubbed as Chege Kibathi Advocates. Her name is Faith Waitherero. Unfortunately, she is not an advocate, and she was pretending to be a commissioner for odds, where she proceeded to offer that service, despite the fact that she knew she is not qualified to do so. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, timu ĩno ya mawakiri nĩhĩthũkĩtie mũtumia ũmwe ũrĩa wĩtwĩte wakiri wa igoti nene taũni-inĩ ya Murang'a na kũmũkinyia ceceni-inĩ ya borithi Maragwa kũrĩa ahũngĩtwo agĩetererio gũthitangwo kwa ihĩtia rĩrĩ igoti-inĩ rĩa Kenol. So we managed to arrest her with the assistance of the DCI officer at Maragwa, and we are hoping that she's going to be presented in court tomorrow at Kenol Law. Bogwa kuma rũhonge rwa mawakiri Kiambu augĩte nĩ mũgarũ na watho kũrĩ mũndũ wothe na ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka wakiri kũya mũingĩ kũhĩtũkĩra kũruta maũtungata ma kĩwatho. Advocates Act section 33 and 36 of the Advocates Act clearly provides that if you are pretending to be an advocate or preparing documents in pretense that you have capacity and ability to prepare them as an advocate, then you are lying in court and charged under that section. And also we need to remember that also obtaining money or receiving that money is an offense under our penal code as obtaining, and therefore you can be convicted between the range of 1 year to 4 years. Kuri mweri wa kana timu ya mawakiri kuma kaunti ya Laikipia nĩ mateithĩrĩirie maabitha a borithi kũhithũkia mawakiri 10 a kũigĩrĩra arĩa marutaga maũtungata taũni-inĩ ya Naikuru.
And that is why now we are calling upon members of the public to be wary of such people and actually to go a step further to verify. Because losing a case, I think nobody would want to lose a case, and especially when you have a very good case, only to lose it on the account that the advocate who prepared your documents was not qualified to practice as such. Gerivotera Muthingiti rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Triza Wainaina, thengio nĩ riboti ĩyo. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ethaĩtĩra ũgarũrũku wa rĩera na makĩria kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ atarĩria atĩ harĩ bata wa arutwo na makĩria arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma ngathĩ ya igũrũ gũkorwo magĩkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ manyita itemi gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩrorwo naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Masinde Muliro University thutha wa gũtũngana na amwe a arutwo hamwe na arũgamĩrĩri ao, nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ arutwo rĩu nĩ makĩgĩa na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mangĩkorwo makĩgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. With our partners from Masinde Muliro University, where we discuss issues of climate change in Bungoma County. As you realize, climate change is actually a phenomenon that is affecting the world at large, and Bungoma has not been spared. And we have to put our heads together and discuss and see how are we going to do mitigation, how are we going to adapt to issues of climate change in the county. As a county government, we have put legal legislation in place whereby we have the Bungoma County Climate Change Policy, we have the Bungoma County Finance Policy, we have the Bungoma County FAD Act that is really guiding on how climate change is going to be funded in this county. And I think I would really wish to say that as a county, we have really moved forward on issues climate change. But as a county, we cannot do it on our own. And the reason why we've taken this initiative to partner with Bungoma County on matters of climate change is because 70% of global disasters are caused by climate change. That is in terms of floods, which bring out things like landslides. Bedbugs, something that had disappeared, that is already an indicator that climate change is real. We are also expecting El Nino rains come October. As Kenya Red Cross within Bungoma County, we even don't have the capacity. So we want to partner with the county right away to see what is it that we can create awareness amongst our people. Tobe tukiria mwanariro Muthingi TV tobe tukorwo kana ngoro gikunda mai no tugicokeria ni turahodoka na riboti makiria ndugetegere guthiora mitambo. Hihi nioe nere maretwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu nimetikiriitio kiwatho kururungana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station ni ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. No mwaka uko na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũ report. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe ona kũngĩgĩa na thĩna
nä kå batä kuoya ikinya rä rä a kwagä ire nyitanagira na niä you are lady wa itherero wa Njoroge thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Nitucokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi akiaria muthenya wa ira ari mathiko-ini ma David Chepkonyi no ri muthuri wa mubunge wa Njoro Charity Kathambi nioete kahinda kau gukorwo agicokeria ngatho atumia na njira nene akiuga ni makoretwo mari gĩtugĩ kinene hari gutigirira ati uthii wa na mbere wa bũrũri no wonekana guko githi na mbere na kwiranira ati thirikari ya President William Ruto ni gutigirira ati ni maheo handũ na gukorwo makinyitwo mbaru na njira yagĩrĩire. Charity, mimi nataka tu niseme pole kwako na jamii yako kwa sababu kupoteza mume wako ni pigo kubwa, na pia kupoteza baba ni pigo kubwa kwa hawa watoto. Wanawake ndio watamaliza ukabila Kenya hii. Wanawake ni nguzo ya taifa. Wanawake wakisimama wakionyesha barabara, hii siasa mingi itakuja kupotea na ukabila utaisha. Kwa hivyo Charity and the many other women who have shown resolve and gone beyond all kind of discrimination and challenges, we salute you kwa sababu you are the future. Gavana wa kaunti ya Wajir no ri hoikaine ta Ahmed Abdullahi ni athiĩte na mbere na kugacĩrithia na njĩra nene ũgai wa mahinya na makĩria kuma thirikari nene nginyanagia thirikari-inĩ cia matũra. Kĩaria kĩgomano-inĩ kĩa hamwe, Abdullahi ni athiĩte na mbere na kuga atĩ tene kaunti ya Wajir yarĩ kana mbere ya mwaka wa 2013 ũgai ũyũ wa mahinya ũtanakindĩrwo. Wajir yarĩ na andũ makĩria ya 700 na yarĩ kana yakomeire wariĩ wa kilomita 55,000 gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa rĩu gĩkoragwo ikĩrekererio kaunti ĩno ya Wajir, na beno nĩ ongererekete agĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria ũndũ. Kaunti ya Wajir ĩrĩ na waria wa kilomita 55,000 na nĩ mũciĩ kwa bamĩrĩ makĩria ma 700,000, aingĩ ao kuma rũrĩrĩ rwa Shumari na nĩo Degodia, Ogaden na Ajuran, na kaingĩ kũmũrĩkagwo nĩ mathĩna ma kwaga mbura, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ, mĩrimũ ũndũ ũmwe na ng'aragu. No kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa ũgai wa mahinya ma thirikari wambĩrĩirie, kaunti ĩno nĩ ĩcenjetie na ĩkagĩa na ũthiũ mwerũ na makĩria nginyagia bũrũri ũgacenjia, o ta ũrĩa gavana wa kaunti ĩno Ahmed Abdullahi aratarĩria. Overall, I would say devolution has worked for everybody, not only for Wajir. It has worked everywhere. But particularly so for the peripheries, you know, the counties that were normally referred to as marginalized. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Wajir nĩ rũgacĩrĩte na njĩra nene thutha wa arigitani makĩria kwandĩkwo, mathibitarĩ gwakwo, hamwe na indo cia ũhũthĩri thibitarĩ-inĩ kũgũrwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Jenga kila mahali nini hospitali, ujenga hospitali kubwa sana unaenda Nairobi, ama unaenda wapi nini Garissa.
Hospitali imekuwa mzuri, tumekuwa development nzuri. Sasa inaendelea vizuri, kuna madaktari wengi sana. Kuringana na murugamiriri munene thibitari-ini wa rifaro wa Wajir Mr. Dahir Somo augite ati motungata ngurani ni mambiriirio thibitari-ini ucio ari hamwe na gwaka ruhonge rwa guthaitira aria mari hatika-ini gutabania motungata ma guthinja arwaru, motungata ma kurigita higo na macio mothe makiambiriria thutha wa ugai wa mahinya matura-ini kurutithio wira. Ndeto iria nyititwo mbaru ni aikari mwena ucio. We offer inpatient services, outpatient services, and we also have radiology and other specialized care also. Like a regional laboratory is also here, which is ISO certified, meaning it meets international standards. A lot of things have improved, of course, since the evolution. Kwa wakati huu sisi hospitali imejengeka na upande wa manyumba na madawa nyingi zimeletwa na serikali ya kaunti, na tuliweza kufurahia kabisa yale ambaye the governor Abdullah aliweza kutenda katika kaunti ya Wajir. Waki wa mafarafara, mawira kuri mbeu njithi, uthii wa na mbere no kuria nicio cia kwirahirwo kaunti-ini ya Wajir. Aikari makiuga motungata maya ni magacĩrithitie miturire yao. Devolution imetusaidia kama Wajir hapa. Simana tulikuwa na barabara mzuri ya kuendesha kama bodaboda au taxi, kuna malami huko tunasema badia mchungwa boards. Yeye imetusaidia sana. Vijana wamepata kazi, mama pia kazi ya kupakia kuweka maji, imetusaidia sana. Kuringana na Governor Abdullahi, miaka yukite kaunti ino igukorwo mbere na makiria gathie na mbere kuria aikari kuigithia makiria, na riu akimurika ugai wa mahinya matura-ini ta kihonia kinene hari muturire wa rucio wa bũrũri. The town has grown, a lot of towns have grown. So basically, there's a lot more activity now than there was 10 years ago. There's a lot of people who also work for the government compared to before devolution. Before devolution. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Regio nĩ riboti Tom Anjere gucuki muhira na mubunge Charles Onchoke ni matongoretie gikaro gia gacunjĩ kia moni na kiria gitanyitwo kana kierekerio thukuru-ini wa imwana itemi rĩa gwetha kihonia kia uhogoku wa ugitiri no rio thiete na mbere na kugomera gicigo kiu ni thutha wa murangiri gukorwo akirathwo na kuragwo hindi ya wici wa nduka nene tauni-ini ya Suneka na guthararia thayo mwena ucio. Kwa kikao ya kwamba biashara imedhoofika kwa sababu ya mambo ya usalama, na sisi hatua, kuna vijikaratasi nimesema mpewe, kwa sababu niliambiwa ya kwamba viongozi wa hapa wanaogopa kutaja uwezi, viongozi wa hapa wanaogopa kutaja majambazi. Na hizo makaratasi mimi nataka mniandikie majina ya wale watoto majambazi na wale majambazi na wale maafisa ambao wana collaborate na majambazi. Usiandike jina yako. Wewe andika, kama hujui tafuta mtu wa kuandikia hiyo makaratasi tunataka. Tumesema vile pia nyumba kumi lazima iwe revitalized. Kama mnavyofahamu serikali iko na mpango ya kulipa wazee wa mtaa. Tuna sub-county commander na ofisi yake wanafanya kazi nzuri, na nasema kwamba Mungu awabariki sana. Kwa hivi karibuni tumeanza kuona mabadiliko ambayo si mazuri. Ombi langu ni kwamba viongozi wetu mtusaidie ili at least ile amani ambayo tulikuwa nayo iweze kurejea. Ile mambo tulikuwa tukifanya zamani ati ofisa ameshindwa na kazi, tunahamisha hiyo iliisha. Ukishindwa na kazi hapa waenda nyumbani, mwingine atapewa hiyo nafasi afanye. That is the paradigm shift to have, the new way of doing things. Hakuna kubembeleza mfanyikazi wa serikali. Kila mtoto yule ambaye amehitimu apate nafasi ya kwenda chuo kikuu ili kesho hawa wawe ni viongozi wetu wa kesho. Kwanza nataka watu wazungumziwe vifo za vijana ovyo ovyo, kiolela olela.
hii mpaka tumalize. Talk about matters the youth. It was noted that matters to do with alcohol and substance abuse are rampant. Like for example, having frequent patrols and also increasing the number of police bases. Aya tokorwo tukigira riu kuri haro-ini ngumenyithia utauria maundu maragithi na mbere na kwigariura kirabu kia 3K na kiria kiumite kaunti-ini ya Embu kana ni mokite na mubango mweru wa gutigirira ati miaka 5 yokite ni makorwo magituma kirabu giki gikorwo ari kio kiega guthe bururi-ini igongona-ini riri rihanikite mukawa-ini umwe mwena wa Embu na kuri atongoria ngurani mekinyitie ari hamwe na gavana wa kaunti ino Cecily Mbalire. Tuko tunafanya 4 things. One, tuko tuna launch our strategic plan for the team. Sisi kama 3KFC tuko na vision ya hii team yetu. Wale watu wenye wameweza kuangalia hiyo copy ya strategic plan, kuna zile vitu tume-identify hapo kwa hiyo plan. So kuna some of the things zile naweza guzia maybe ni at the next maybe 2 or 3 years from now. Tuna expect team yetu itakuwa na stadium, tuna expect team yetu itakuwa na academy. Pia tuko na some of the things kama ku infrastructure zetu za team. The other thing yenye tuko nafanya leo, tuko na launch a new kit yenye pia nyinyi najua umeiona. Even my office is going to support you fully to ensure these young people who have a talent in football, they don't feel neglected and they don't feel left out. Tutashikana na wewe sako kwa mbako kuhakikisha hao vijana wetu wa mpira wamesikia wako na serikali ambayo inawajali. We want to come up with a team that can now face other counties in the Republic of Kenya. I am keen to have Embu shine in that platform, and I believe 3KFC has just started for us. So we will be, and that's why we are putting money in sports. And we don't want to be doing this during elections. We are going to support youth sports and all throughout the 5 years so that we can give our young people a chance to shine in the world. Macio nimo mariko thiini ria iriko ya mohoro magio kumamukira na njira ithiranite ona ciihanda wega thaa imwe na ni cia hwaini. Huku niko Muthingi TV ria kwa ni Kariuki wa Nduati.